attempt maundu ma gukigera ngero ciana uguo ri hau iyo no ikorwo another case no angikorwo ndi nomo na nenie ithe wa mwana wakwa na ni twahitania na mutumia wakwa afatie go facilitate angikorwo ni endete mwana a facilitate uria ithe atekwagwo muturire-ini wa mwana tondu mwana uyu no arakura na ni oyete ni gukoragwo na ithe na ni gukoragwo na nyina nigetha kugeo mwana akaruta ku mataro na model ne kaba nie de ithe gote kumwira tondu no ajuria atiriri dad why are you not at home ndimwire there were these differences ne kuri undu no itwekanira na mam na tutire turahota go compromise no ne twitikagia Ngai ni ndi taithe ngwaria ciugo cirageria ti cia guthukia nyina ciana cirageria go save mwana wakwa nake nyina arie o uguo nigetha ithuo rindi tondu ni ithuĩ turanitwo ri tutinate mwana witu ni twahota kwaraniria na twamuonia njira iria yagereire wege yake kingi kagwa ri ndakoiga ni nderitwo ni muthe ati atumia mega cigo na ndakoiga nake ni nderitwo ni mami athuri ndungihotana nao tondu twaririe twina muoroto mwe goal ya go save our daughter goal ya gukinyaniria our son ati o makinya hakuhikania matika fail na ndaguthikiria ndona atiriri muthuri ni ekwenda wi muceri muthuri ukaiga atiriri no ende ciana ciaku igagutukia whatever you do today tondu niwe model tondu atunie niwe model athuri aringi maratwirorera na aria mena ciana ciao mici na aria mareka ri no ende mwana waku anga ni mwiritu akahikia muthuri akahikio ni muthuri tawe kana kimwana giaku gigakorwo ki muthuri tawe kuri mutumia uria gikahikia kana gituike ithe wa ciana uguo we uri tariu muthuri uria wothe tha ici ukirite agathie wira ri ungimuria ndirari horo wa baba twari horo wa baba nigetha to ni ciana turoiga baba wothe ukirite umuthi agathi wira ri ungimuria kiria kira njira nguhi gwetha mutu tukoragwo tukimaanisha atiriri mwana wakwa ndakage githomo ndakage nguo na ndakage gya iroka undu ni mwana wake mana ndari na tikwaga ni hoti atari it is so fulfilling ona kuoya mwana ukamutonyia handu mukawa-ini kana ukamuingiria ngari ukamwira okay reke tuthie tukarore ng'ombe kana tuthie tukone mawira maitu kana ukamwira ni tuthie ranji mwana waku akiria ona ngetia ki ni hari satisfaction naturally mundu ameiguaga thimu yaku mwana angigwitia bie kumihuthira there is a certain satisfaction na nitumionaga muno na aciari atumia muciari mutumia kinya thimu iriko iPhone iriko ni ukumikora na mwana aikarite giti-ini uguo na ringi ona igacomoka guoko ekagwa tondu muciari ni aiguaga mwana wake akihuthira I've met my ultimate goal riu muciari muthuri ni afatie kwiyuria atiriri mwana wakwa ri no nyende akanywa njohi angikorwo ndungienda akanywa tho ndiethigetie ati kuri ona muciari unywa njohi ungienda mwana wake akanywa ndikameinukia gwakwa na ndigatoma mwana agire njohi na ndakanyona ndi muriu tondu ni ndirenda we agaikara wega na akarora nduka yakwa kana arore indo iria ngakorwo thukumite ecuba uguo ithu tufati ku invest na ciana na hindi ciothe kwiyuragia mwana wakwa ri akinyete ha tuli aciari eri but mostly the fathers unfortunately many fathers matire kuo kiria twina kio tha ici ni absent fathers besa ni cio present muno na mafataro maya maciari ni arihire nyumba kana ni akeire andu ake school fees ni arihire no mwana ngiurie baba wao ona okaga thaa cigana ndoi tondu tukinyaga thaa 8 cia tuko tugacoka thaa 10 twi wira mwana okirire mwana akomire thaa 3 na thaa 2 niguo arathie thukuru kana thaa 1 gutira andu muronana hatira andu muronana na iyo no njuge na kiugo kimwe fathers are so selfish today nitwiyendete muno kwiyenda na ni kwiyenda iria ina relationship wiyendete gukira mwana waku gukira mutumia waku na gukira legacy ya family yaku na family niyo ikadefine maundu ona twathie thiini wa mathiko kwiragwo atiga mutumia gutiandikagwo ngari ona degrees yake ona tarugo guraigwa cina bata ihinda riri degree ndigwetagwo mathiko-ini kugwetagwo atiga tondu ciana ciaku
nicio legacy yaku. Na hindi ria wona wa sacrifice kirio ta githukuma ni undu wa kirio githukuma rucio noke, you have failed it. Oge sacrifice the permanent for the temporary, you have missed it. Tondu kiria temporary nikio ge sacrifice agwo ni undu wa permanent. No ru ukoraga riri baba ndari kuo. Riu mwana uyu ri nyina ona ni aremirwo ni kumuhura agikinya muico mbere. No tondu ru ithe ndokaga ri na ndonekaga ri, riu gutikiri undu ungi ingigika. Riu ithe no bia atumaga nake mutumia akamucenjia nyina akamucenjia cukuru ino akamugeria ino engi. No ithe uria wabatie ira ndirari handu a father who was speaking aroiga atiriri ati amenyerete kurokaga rucini tene thiini wa plans ciake. No mwana wake aturage namba 26 na 27 arokaga ke plan rucini akaroka session ciake kiwira. Okay, plans mipango-ini yake mihango yake na hwaini agatukirirwo agikora mwana wake okaga 26 na timokigu na 27 akiuga riu nie ngo sacrifice rucini ni ni ndiritwaraga mwana wakwa cukuru. Riu magithie cukuru amwiraga atiriri mwari wakwa kwenda mwarimu na kwenda subject ni gutumaga mundu ahetuke. O rucini mathia makeinaga love the subject, love the teacher. Love the subject, love the teacher. At the end of the term, oimire namba 27, agiuka namba 1 na agitiga namba 2 na marks 320. Mwana uyu na ndaheirwo kiheo muthenya wa prize giving day. Tondu kinya arimu ni maregire niwe performete. Mabidro maikare thi na ithe approve uria aroimire namba 27, aroka namba 1 na aratiga namba 2. All you get atiriri, love the subject, love the teacher. So love the subject and love the teacher. Ithe agi transform riu muiritu ucio aria turari seminary aragi ukite nake riu ni muiritu mugima na ni akiri muthomu agaroiga a father ungikorwo we present, just a minor contribution, love the teacher, love the subject. Trake tuiria atiriri, what is the role ya father oyu hari mwana hari matua maria mwana akamake tondu ndona ikone gutuma kana kame 27 boke na be mweri. Yes, ino ni role nene muno tura ignore hinde turarekereria hinde turarega kuhe father figure ritwa kana itemi yake muturire witu turi atumia. Umenye mwana uyu especially taru ithwe turarera ciana citu ri taru tuikaraga thini wa apartment andu aingi tuge a Kenya aingi turaikara nyumba uguo na ciana citu citira interact na andu aingi muno. Mundu uri orama form ri, remember the children we form them, ni ithwe tumamekaga. Ona kiria mareririria gutiri mundu waneririria kindu atariona. Mundu wothe eriragiria kiria anona na nikio tutwaragwo into exposure nigetha u increase world yaku nigetha hote ku maundu manene. Uguo mwana uyu ri uramuform no kamo ceiling yake hari we niwe uramwikirira we muciari. Uguo we father ri thini wa nyumbeo wina mwana waku ri we niwe ura determine how far the child will go. Role area ithe arathaka tondu thini wa nyumba ri ithe ndakiri mutwe niwe mutambure muno na ona thini wa play yothe mundu wothe ndagutuika tari we hero enda gutuika ta hero ungimuri ugenda gutuika tao egukwira I want to be like my father. Uguo kinya fafo yuri hari undu mwe arabatara gukorwo enaguo agikorwo ni urenda mwana waku ageka degree tageria ugie nayo. Ni heno tiganu ukira mwana ageria akagea degree na wenduri and many of us unfortunately no ndirageria kurehe utaro ria ideal hihi na ndirona turanda gutwira atiriri maundu maingi maria mwana atuika ni marionete ithe agika ti maria ritwo ni ithe. That's it. Ti maria ramwira ta maria we wonire agika. Tau ni ndoraga ringi ukarora baba ri uria solvaga disputes ukona baba solvaga maundu na kwaria kahora taru ni athuire go shout. Ru ni mundu angeni shoutira ri ndigagwo urenda ndukieu na ngwicia maundu ma ti baba wa njirire ni kuona ndonaga uria areka kana uria solvaga mathina. And I think it is very very important guthomithia ndugu wa gweta ati muciari amenyage ati ti maundu maria arera mwana muno ta maria we areka we uri areka. Taru ona ruthingo-ini ni ukoraga ringi ona mucie gucuritio mbica yo hiki dad anyitete mamu guoko. Correct. Mwana ukoraga aeroreire uguo
githomo kiria arona, because that image is more than 1,000 words. Correct. Uria arona riu akiona kinya degree yo yaku kana akiona ukionwo ni uria ukoretwo hana ukona kinya ona andu ni moka moiga today we came to honor you, ni uria wana turathima kana ni uria wana tuteithia hindira twari na thina. Undu ucio ithe ni abati gukorwo akiyuria ati ona korwo rutaga wira kuraihu na ndurahota kuinuka, tuge hi urutagira kambuni kuraihu, ungituika ona ndi kambuni-ini yo ri kana wabici yo hetwo ri ukaga na kindu kimwe giakuo ugakigirira metha-ini ukera ciana ciakwa no na ni undu wa guthoma ri na ni undu na inyu mugina githomo kiria kiega ri ona ni ndirawandirwo this one na inyu mugerie muno mukahana u be present nogerie kumonia na lifestyle. Tareke njuri kire kia mwisho. Father ena itemi in the future. Kana nigo guthie ndugukoragwo atiri uri onaga micii mingi tondu taru thirikari kugerera president Uhuru Kenyatta niraigite ati micii mingi ya bururi wa Kenya iratongorio ni muciari umwe na ni muciari wa mutumia. And we are talking about 3/4 of the on a triangle and hakwe 3/4. So kana half, almost half. Okora ati micii iratongorio ni muciari mutumia. Is there still a space ya muciari muthuri in the near future? No tuge atiriri. In the near future, gutire hindi wabici ya muciari muthuri ikariplacewo ituike ndikoragwo ho no ni undu wa mathina maria marathi na mbere tariu ngororaga thiini wa statistics gona thiini wa 2021 ri in America ri all the first marriages cithiete na 73% they separated andu mugwanja hari 10 ini 73%. Ukarora ukarigwa atiriri is there now ya ciari aya eri na makoiga kinya andu aria me thiini wa third marriage ri almost 80% they don't work, they can separate any time. Kai guthiaga atia pastor ni tondu wa riri tariu we nigetha ukeha journalism ri wambite guthie cukuru, correct, ugatuika trained, ugathie kinya attachment, ugacoka kinya riu na experience, ona ugiuka gukura okire wina experience hihi nene pio na noyo uragia nayo. No marriage ri nobody has taken it seriously, no one prepares for it. Pre-marital counseling were ignored, counselors and family therapists they were ignored. Ugu andu matonyire into a field without information. Ugu ru mokire magifacana na morito matoi meho na the best option igatuika ni riri, you know, jump out kiura roga ni remedy ya mbere, ni remedy ya mbere. Riu gakora atiriri kihikori kiria kirabatara guikaria fatheri gitire ho already ni kihataricirwo na gitire ho ni kina maundu maingi muno marakirisk gukaga gukinyanira. No njuge ati ithenya ria father mundu gukorwo ni ahotwo, mundu gukorwo ndanahota kuiga muthuri muciiri tikuga ithenya ria baba ni riehera uguikara uri o matha no ithi kwiyuria atiriri andu ake kega atiriri uni mwana wako wa muthuri wa mbere, uni mwana wako wa muthuri wa keri, no ni mwana wa muthuri atwi nake kwa ihinda riri. Ndio ndio nginya kwina third marriages in America na turerorera America tukona tario our role model. Blended families is just dio igihuthira kiugo kirigo tondu ciekuo no ni kuritu muno mutukanio cio ni mutukanio muritu muno, especially kurigana kinyana ni age ni rikumwatukana tondu aikorwo ino murari ya njohi baba wa kihiko giki ni aranyuaga muno na mwana ru arakiri preteen ni aronete gukinyuona ni ara accessaga njohi thiini wa ndiro. Riu ninge mamu wao ni ahika kungi mathie nake nake uyu wi guku ndari anyua njohi ndegukintroduce njohi ni uyu ungi ugakora ni mitukanio yo ri unless andu ni mathie thiini wa kutaro moige atiriri ndirathie kwambiriria a blended marriage. Thank you muno mathaa maitu ni mathira. Pastor Kenya Njui ngwenda uhe tu namba ya thimu mathaa maitu ni mathira na ni ngwenda ujaririe riri kamanyo kariri ga courtship ujaririe githomo kiega ona watuika tiari tondu ni nyingenaga tondu no watuhe C5 watira ni tukwenda tukorwo na kindu kiretwo twambiririe ni ndiracirikana ndirarika commitment tucoke tuke twarikia commitment twamba twe committee ri tucoke tuke kindu kiretwo tondu compromise ni ya gatatu ya keri yuma tutonye thiini wa ya keri
Dirasirikana in that order. Dirarikana communication, compromise, compassion. Dirasirikana na order. No nwa tuthomithia cithano cia bata muno. Cigutuma ati mundu eciria atiriri. By the nigetha nduike baba mwega ri. Nikwenda gukorwo ndineanite. Nikwenda ngorwo ndiraraniria na andu akwa. Ndenda ngorwo na Kristo. Ngiuma compromise. To nginya mandu mathie. Na communication. Na compassion. Mundu watha. Cici thano ri. Nituracibatara nginya haria hakinyira ni courtship. Itanaingira kihiko-ini ri. Ututhomithie utwethere githomo kiega kiarika gia courtship ri ya kuhana ri ni ngagwita niguo ituhe namba ya thimu namba yakwa ya thimu mwiroreri ni 0725 743 631 sokera rigi namba 0725 743 631 ndashinyita riu wega fiu ona ngo ndiracirikana na in whichever order ri twambe twe commit ndiheane njuge guku ni gwakwa njoke ngoro ndina kindu kiretwo compassion njuge ati ni ndirenda andu aya yakwa na ndiramaiguira tha ni ndirenda kwaraniria nao ndina Kristo thiini wa mucii wakwa na ndina communication mucicio ni warugama thengio muno tuma na Pastor Kenya Jui ni tukwaragiria muthenya wa umuthi tukuroraga horo wa itemiria muciari muthuri the role of the father in family na ngucia ni wanyita ati muthuri ena itemire yake ritangihota gukanju kana ritangihota kweherio ni mundu wothe ndiko ndirathirira gucokerera mohoro maitu na njira nguhi na ni ngukwira uria kurathi na mbere thiini wa mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri ria thaa ithano na ngwambire na rugano riharirie horo wa kuria mwena wa Kajiado kuria atongoria ana atwarithia a boda county ya Kajiado mareganite na ni maranegena muno ni undu wa ongerereku wa uici wa nduthi county-ini ino riu atwarithia ya nduthi marenda honge cia ugitiri cieke uthuthuria baranginyo niguo kwenjera kihumo kia uici uyu uri uratiga aingi makinyaririka wona mayo nduthi ciao Wakati pikipiki unakuta wakati pikipiki bado malipo yake iko chini ama malipo yake imelipwa pesa kidogo, hao watu wanatafutanga pikipiki mpaka wanaipata ndani. Lakini wakati pikipiki zinaibiwa, tukijaribu kuwapigia simu hizi pikipiki huwa hazipatikani. Wapendwa, hakuna kitu uchungu ukiwa karibu kumalizia loan yako, alafu pikipiki inaenda katika njia ya mysterious. Hata ikiwezekana kama unaweza kuingia usiku kwa nyumba na ufunge na kamba, yani ufungie kwa mguu, at least uhakikishe kwamba hata afadhali sofa set ilale nje, pikipiki ilale wapi? Tunataka kumulika sana hawa watu ambao wanapatiana loans, kwamba pikipiki ikiibiwa kama imebakisha mwezi mmoja wa compensate yule kijana, ndio ile kijana maisha yake yote iko kwa hiyo pikipiki. Ile pikipiki iko na tracker, kwa hivyo kuna mtu pale ambaye anaiona hiyo pikipiki pale iko na anaijua loan imeenda kuisha. Uria wari commissioner wa migunda bururi-ini Wilson Gacaja na andu angĩ aria marutithanagia wira nake ni maikitio ngono ni undu wa matata ma uici wa na uhami wa migunda yene. Gacaja anyitirwo hamwe na Zablon Mabea uria wari afitha munene wa migunda gicigo-ini gia Gicũa-ini na mari na murunawe Jabu Salim Muhammad uria wari ofitha wa mibango ministry-ini ya migunda. Amarekwirwo kuhama mugunda wa makiria ma ciringi milioni 30 mugunda-ini uria uri gicigĩrĩra-ini kia iria rĩa Hindi mwena wa Diani. Oh, okay. Let's wait. Sawa. Unataka piga? Yeah. muthia wa mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri rithano mohoro maya na njira ndaya no na cia nda thaa mugwanja nicemania hindi yo ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji tindia wega.